Tabarira iyo ya mwanya iratwarithio na mbere mabũrũri-inĩ ma Kenya, Ethiopia o hamwe na Tanzania, gũkũ bũrũri-inĩ ĩgĩkuruhania arimi 40 kaunti-inĩ ya Nakuru na arimi 20 kaunti-inĩ ya Kericho. Arimi a Kiambogo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Girigiri nĩ mahĩmbĩirie ũtaaramu ũcio ũrĩa rĩu ũmahete mwĩhoko wa kũgacĩra kwa magetha ma mbembe kĩmera-inĩ gĩkĩ. Nĩtuonete umithio wayo kwanja desmodium nira tuma tugie na wongerereku wa iria wa mihe ng'ombe kuringana na tutariirio ni endago ikamba ikaniara hanini gutugutana kuhe uguo twatukania na thaara ng'ombe niturona ino tiganu ng'ombe rio rakama ni undu wa gukorwo kiongerera iria. Mahindi hii shamba yangu nilikuwa napanda mahindi, ilikuwa na saa kidogo, nilikuwa napata kama gunia 5 hina 6, lakini naona round hii nimepanda hii nimeona hii desmodium iko naonekana iko na fadharisha mingi. Sasa unaona mahindi yake itakuwa juu, naona mahindi round hii nitapata mahindi mingi, kila mahali inaonekana mahindi yake itakuwa juu. Faita nene kuri arimi ni gukorwo mumera wa desmodium ni wongagirira unoru tĩri-inĩ na utukanĩtio na mabebe na thaara nĩ irio cia mahiu iria citumaga ũritũ wa mahiu na mũigana wa iria kuongerereka. Desmodium gwĩkĩra gatagatĩ wa mbembe nĩ kuuga atĩ nĩ gukorwo ĩgĩtindĩka igunyu iria ithũkagia mbembe icio ndeta stembora ĩgacingata tondũ he kemiko ĩrutaga kamũrukĩ kau gatũma igunyu icio cigĩe na thĩna gũikara mbembe-inĩ ikauma igathii kwĩnĩpia kwĩ thaara-inĩ. Igunyu mĩthemba ĩtiganĩte na makĩria ngunga nĩ cikoretwo cikĩgia arimi na magetha mao magacoka thĩ. Agĩkindĩra bata wa ũtaaramu ũyũ, mũrũgamĩrĩri mũnene wa ICPE augĩte atĩ ũtuĩria makĩria no ũrathi na mbere nĩguo gũtigĩrĩra ngunga nĩ ciahũrana nacio kaimana. Ũkũranĩria wa mbembe, thaara o hamwe na mumera ũyũ nyitĩte na guoko gwakwa kwa ũrĩa ũĩkaine ta desmodium nĩ ũtaaramu mwerũ ũrugũrĩtio nĩ anyiti itemi matiganĩte rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi na kũhĩmbĩrio kwaguo nĩ arĩmi mabũrũri-inĩ mau matatũ nĩguo gũcangĩra na njĩra nene kuongerereka kwa ũtonga wa irio, ũguo atĩ arĩmi nĩ magũkorwo na magetha mega o thutha wa kĩmera. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ gũkũ Kiambogo Girigiri, kaunti ya Nakuru, njĩtagwo Simon Ngure.